Ho no rĩu nĩ ta ĩrathira na nĩ arenda kũhikania rĩngĩ. Ndirenda agere njĩra ĩyo tondũ ti hĩndĩ aramũhikia, tondũ rĩrĩ mbere maikaraga kũ? Tondũ rĩu nĩanjia kuga mũtumia araikara cukuru rĩ, tene kũraikaragwo kũ? Tokorwo maraikaragwo ndũĩ cukuru ndũngĩtuĩka woka ũrĩ mũkũrũ waikara kuo, nĩ kũndũ kũratũirwo. Rĩu mũthuri nĩ anogio nĩkuo tondũ nĩ aritaya hihi, nĩ arenda gũthiĩ handũ hangĩ tondũ nĩ arona hihi tarĩ tindagwo gwakwa akerorerwo nĩ arutani arĩa angĩ haha. Tondũ no Actually ngwĩciria nĩguo, tondũ arauga nĩ retired mzee, married for 37 years. After my retire, my wife decided to stay in school house. Rĩu nĩ mambe mamenye atĩrĩrĩ, ũthoni ũyũ nĩ atige gwetha mũndũ ũngĩ atĩ arenda kũhikia tondũ atĩ ũyũ nĩ aregera cukuru. Tene rĩrĩa ararĩ kuo gũtarakĩrĩ na ũru, kũrakĩrĩ o kwega. Nĩ auge atĩrĩrĩ, mũiguithanĩrie wao wa kana nĩ magũthama nĩguo ũrĩ na thĩna, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩarĩrĩrio. No ti kuga atĩ nĩ akũhikania rĩngĩ kana nĩ agũte ũyũ kana tondũ wake nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na cukuru. Tondũ waigania ũndũ ti andũ othe maigania. We nĩ kũigania igania gũikara cukuru, no onake enda gũikara cukuru. Nĩ hoke mũndũ ũngĩ onakorwo nĩ kanzũro kũmaiguithia ũguo. No niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩrĩa andũ maikaire nĩkĩo kĩgongona kĩao. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa mambire. Na rĩrĩa magathama o erĩ magathama na kĩgongona kĩao mathiĩ mambe hangĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtigaga kĩgongona kĩao. Mũgĩkũyũ agĩthama athamaga na indo cigana? Athambaga na mũgitio wa nyũmba, agathama na kamũtĩ karĩa getagwo kamũrica, na agacoka agathama na gĩtĩ na gĩcinga. Nĩgetha mũndũ agĩthama rĩ, agathamĩra gĩikaro kĩu kĩngĩ agatiga gĩkĩ. Koguo rĩrĩa athama na athama na ndarwa rĩ, ĩ ndarwa iria magũkomagĩra ticio mattress icio ũmũthĩ, nĩ mathama na kĩgongona kĩao magĩtwara harĩa. Rĩu rĩ, nĩ maiguithanio ũrĩa magũthamia kĩgongona gĩkĩ haha matware harĩa, ndona kũngĩ nĩ akũhikania rĩngĩ tondũ gũtimerarĩtwo. Haha no mũndũ wa gatatũ ũrabatara, nĩ andũ erĩ. Andũ erĩ, point igĩrĩ hĩndĩ ciothe ituĩkaga nĩ straight line. Hĩndĩ ciothe, point ya harĩa na ĩngĩ harĩa ciothe nĩ straight line. Angle ĩrĩa ũrĩcirora nayo nĩ straight line. No ingĩgĩa ya gatatũ rĩ, nĩ ĩrĩonania harĩ ng'onyoku. Koguo nĩ methe ũngĩ wa gatatũ, aikare gatagatĩ arũnge icio igĩrĩ. Harĩ imwe ng'onyoku. Alright, na harĩ o ũngĩ ũrakĩũria hihi nake mũthuri angĩhurũka atige mũtumia na ciana nacio indo ciake mũtumia agaĩre ciana irĩ ng'ima na atige ũyũ ũmwe tondũ nĩ mũnini, hihi mwana ũyũ no akorwo na kĩhoto gĩa igai rĩa ithe atuĩka mũgima? Atĩrĩrĩ, ũciaraga ciana ciaku ciothe nginya arĩa twĩ nao tũtamenyaga kana nĩ ithuĩ twaciarire rĩ, onao tugaga no aitũ. Tũtindaga tũkĩritaritia hau kĩra no no raragũkora kũrĩra maitho ta ũrĩa ũkaga nĩ kũringĩrĩrio ũrathing'ĩrĩrio nĩgetha wĩtĩkĩre nĩ waku. Twĩtĩkagĩra tuona matagũtũringĩrĩria mũno, nĩ matiga gũtũringĩrĩria mũno nĩ twĩtĩkagĩra o tene tondũ akĩrĩ wakwa mũtumia. Ciana icio ciothe irĩ gũkũ rĩ, waciciarire tugaga nĩwe ũciciarĩte. Ndũkanjie gũtwĩra kana ndiona akahana na kana gati, nĩ ciaku ciĩ gwaku. Na ciana ici ciagĩrĩire kũgaĩrwo magai mothe mũciĩ ũrĩa mahana. Na we nĩ ũndũ waku na gwĩciria maũndũ marĩa wĩciragia ũngĩgaĩra erĩ ũtige kamwe atĩ nĩ kanini rĩ, na wagaya igai hakuhĩ kũnina rĩ, igai rĩrĩ nĩrĩcokeragwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũhĩrĩga. Rĩu ona ndinathiĩ igoti-inĩ. Mũhĩrĩga ũkaga ũkauga nĩ ithuĩ twakũgũrĩire mũka ũyũ, tondũ mũndũ agũranagĩrwo nĩ nyũmba yao. Twakũgũranagĩra nĩgetha ũtũrehere rũciaro, rũciaro nĩ rwitũ. Mũciare mwĩ nyũmba, no kũgũrĩra nĩ ithuĩ, ũhingũre mũrango tũrere tondũ nĩ witũ. No mũgĩciara mũhinge ĩ nyũmba, no mwarĩkia kũrera kĩrĩa mwarera nĩ gitũ, koguo nĩ ithuĩ tũkũrera hamwe nawe. Ciana ici rĩ, ndũngĩtiga ũmwe nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhotekeka ithuĩ tũrĩ andũ a mũhĩrĩga twĩrorere mwana ũmwe akĩhĩa nĩ riũa atigĩrĩirwo. Nĩ mũhĩrĩga ũtamenyaga wĩra waguo. Mũhĩrĩga waguo ũkuga ũguo na uge ithuĩ twauga mũgũnda ũyũ nĩ wa ciana inya. Na ndĩna ma noguo mũndũ ũcio ũngĩ ona ta chibũ ũrĩ na hau rĩrĩa arĩũka ariuga gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo ateo na nĩ aciarirwo. Koguo agĩrĩire kũgaĩrwo o ta aya angĩ nĩ mũhĩrĩga. Inyuĩ mwarega nĩ tũkũgĩa na basis cia gũthiĩ hau hangĩ cia kuga atĩrĩrĩ nĩ uimĩte ũũ. Mũhĩrĩga nĩguo thoguo onawe, onawe ũratũra mũgũnda, mũhĩrĩga no thoguo na mũhĩrĩga nĩ ũgũgwatha atĩ twauga gũkũ gwitũ rĩ, gĩthaka gĩkĩ nĩ gũkorwo ũkire nakĩo kana ũragĩkorire haha, gĩkũgaĩrwo andũ othe. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ndĩrona ndagĩka citũ nĩ cithiĩte cithirie cinĩkĩrĩire o ũguo, no hena kĩũria kĩmwe tu nĩguo tũcoke tũheane ciugo citũ cia mũthia mũthia. Mũtumia ũtarĩ wahika no endie mwarĩ? Wa mbere mũtumia ndendagia mwana tondũ ti wake. Mwana, mwana ataragwo nĩ wa mũthuri na rĩu ũyũ ndarĩ na mũthuri, no nĩ arĩ na mũndũ ũikaragia gĩtĩ kĩa mũthuri wĩtagwo mũrũ wa nyina na nĩwe mama wa ciana ici. Ũcio nĩwe ũkoragwo aikarĩire gĩtĩ rĩrĩa mũndũ atahikĩte. Ũguo ciana iria ciothe wĩ nacio nĩgetha gĩkũyũ gĩkindĩrĩke rĩ, wethaga mũndũrũme na nĩ mamawe. Nake mamawe angĩkorwo ndarĩ ho rĩ, mũhĩrĩga-inĩ wanyu wĩna mũndũ ũngĩ ta cousin yaku ũgũka aikarĩre gĩtĩ haha ang'ethanĩre na athuri a mwena ũrĩa akwenderie mwarĩ ũyũ. Na rĩu tondũ nĩ arendia rĩ, we nawe wĩkĩirwo atĩa? Magongona ma mwana matigagũtongoria, amba ũtongorie na maku. Na rĩu tondũ nĩ maku twenda magũtongorie rĩ, wamenya nĩ kũrokwo rĩ, ũngĩkorwo nĩ wagĩte ũhoti rĩ, indo iria igũka ndũgacihe rĩtwa. Na ti we mũtumia we, mũthuri ũyũ wĩtirwo haha oke akuga mwana ũyũ nĩ wakwa, no iga nĩ mama we, ariugaga mwana ũyũ nĩ wakwa na indo ciake na nĩ ngwamũkĩra indo ici muoka nacio, no ndigũcihe rĩtwa, amahenie. Kwĩ mũndũ wa nyũmba itũ ũtarĩ gĩikaro gĩkĩ, na ndikũĩ ũrĩa mũroka kũnjĩra, na rĩu tondũ ndona ũrĩa mũranjĩra ngwamũkĩra indo cianyu ndĩmũigĩre mũthiĩ akũninwo mahwaĩ matatũ, acoke acoke nĩ ngamwĩta ndĩmwĩre ũrĩa araugire. Akĩringa karango andũ aya rĩ, ona nĩ hakuhĩ magĩthiĩ ũguo rĩ, tũikare thĩ ta nyũmba tuge indo ici itarĩ rĩtwa rĩ, ĩ tondũ na tũtinaciĩta mbũri, cikũhũthĩka nĩ nyina kũhoya kĩrathimo tondũ ti kwĩgũra, kũhoya kĩrathimo nĩgetha nyina atongorie magongona. Ũguo gũtirĩ kĩndũ ta kwĩgũra. Gũtirĩ kwĩgũra, nĩ ndeto iheanagwo nĩ andũ. Aregũretwo arĩkũ? No ũrute kĩndũ cati mũhuko wĩkĩre uge nĩ wa tonga tonga akĩrĩo ciaku. Koguo agũikara o haha ũguo ahoe kĩrathimo akindĩrĩke na atuĩke kĩhĩĩ kĩa mũciĩ, nĩgetha andũ aya magĩũka rĩu marĩũkaga magakoraga mũndũ mũrathimĩre. Kĩrĩra kĩu nĩ kĩaramu, gĩtingĩthira na ndagĩka icio nini ũguo, no nĩ kĩaramu mũno gĩa kũhoya kĩrathimo ũrĩa gũtuo kĩhĩĩ kĩa mũciĩ, na nĩrĩo rĩtagwo igongona rĩa Wamũyũ. Asante sana. Ũhoro ũcio nĩ mũraihu mũno mũno mũno, no ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na wakiri. Mũndũ ũtoĩ maũndũ maya mothe na rĩngĩ no ekore gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twaria na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ no maũndũ maingĩ twakĩhutagia. Effect ya gũkorwo mũndũ rĩngĩ atekũrũmĩrĩra mamwe ma mawatho maya rĩngĩ nĩ ta ĩrĩkũ? Mũndũ rĩngĩ ũrenda kũhika, ũhoro-inĩ wĩgiĩ nginya kũramata ciana, maũndũ ta macio. Kaingĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũrarĩrĩria ũhoro wa ndigano mĩciĩ-inĩ rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene aciari mekaga nĩ kũrehe maũndũ mao marĩa matiganĩte na magatũma mamenane nginya mende gũtigana, makareherera harĩ ciana. So ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtiga tarĩ ũndũ wakwa wa kuga rĩu nĩ twakĩrĩkia nĩ atĩ andũ nĩ ma separate maũndũ maya merĩ. Kũrĩ ndigano no ciana hatirĩ gũtigana na mwana waku. Gũtirĩ hĩndĩ mwana mũciari angiuga rĩu nĩ ndatigana na responsibility yakwa ta mũciari. Koguo andũ nĩ mahote kũ separate maũndũ macio merĩ na mahote gũikarania, maranĩrie na maiguithanie ũrĩa mangĩrora ciana ciao, tondũ harĩ ũndũ wothe rĩ mangĩte ciana icio rĩ, ona rũrĩrĩ rĩ, kana ona bũrũri rĩ, nĩ wathira. Tondũ ũrĩa wĩ right kana wrong, mwana angĩũrĩra andũ othe nĩ morĩra. Yes. Na ndiũĩ kana hihi we mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Ĩ, mũndũ angĩenda kũnginyĩra no athiĩ website, ANKA, Anka Advocates, tũkoragwo Upper Hill, Kiambere Road, na no ũhũrĩre thimũ. Taheane namba. No wega. Ĩ, no ũhũrĩre thimũ 0727 934 699 na no hote gũ-consult na tũmenye ũrĩa tũngĩgĩteithania. Alright, asante sana. Bwana Wachira, tũkĩhinga ciugo ciaku cia mũthia. Ciugo cia mũthia nĩ andũ mende Ngai na meende na mũno mũno mathĩkĩre mũtugo wao. Ũguo arĩa mahikanĩtie marũmĩrĩre gĩko kĩu mathire gwĩka, ti wĩra ũngĩ wagĩtwo wa kũruta nĩgetha makagĩa atumia na arĩa angĩ magĩe athuri, no mũndũ atĩe mĩhĩtwa ĩyo mekire harĩa, marũmĩrĩre ũguo ciana itikanorĩre, tondũ nditimũrano ya nyeki ya ng'ombe rĩ nĩ nyeki ĩrĩ thĩna-inĩ. Ciana iririkanwo mũno ina mũthingi ũrĩ bata nĩgetha tũkagĩa na rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, ndĩ mũgathĩgia wa mbere ya cairi karĩa maina. Njugire gwitũ nĩ Nyĩrĩ na njikaraga Rũirũ bypass. Na rĩu niĩ nĩ nyonekaga kuo mũndũ angĩcera. Wahũra thimũ nĩ ũkũnyita. No thiĩ platform ciothe cia social media kuma TikTok na Wachira wa Kĩboi rĩtwa nĩ rĩu. Kuma hau nĩ tũgĩcemanagia gũkũ Friday. Na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gatonye. Gatonye wa Mbũgua show-inĩ ĩrĩa ya rũcinĩ Friday, no ũgĩthikĩrĩrie ningĩ tũgĩthiĩ na mbere. Kuma hau 0728 123 600, 0728 123 600. Ũngĩhũra thimũ ĩyo ti niĩ nguoya, nguoya nĩ mũirĩtu no nĩ egũkwĩra nĩ ũkũnyona thaa irĩkũ. Ngoragwo Ruiru bypass. Asante sana. Thayũ wa Ngai witũ. Nĩ ngatho mũno mũno wakiri na bwana Wachira nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtwaranĩte hamwe na ithuĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ ma kĩmũciĩ. Nĩ maũndũ matangĩkĩrĩka hihi na ihinda rĩa tabarĩra ĩmwe, no nĩ tũgwetha ihinda oro rĩngĩ tũgĩtindĩke ningĩ oro ndeto ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ ũguo, tũgagĩthiĩ tũgĩbundithĩtie mũingĩ maũndũ magĩtiganĩte. Gathoni wa Ng'ang'a, tũkĩrutanirie oro thaa ĩmwe rĩu, hihi onawe no ũkĩgwete kiugo kĩa mũthia. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe mwĩroreri ona arĩa othe makorwo magĩtwandĩkĩra. Tũtinahota gũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ciothe na ciũria ciaku ciothe. Korwo no tũrio na ithuĩ no twende tũkĩandandũrĩrwo mahinda nĩguo o mũndũ wothe akorwo agĩcokerio kĩũria gĩake, no nĩ ũndũ wa mahinda nĩ matũnengereria mũgongo. Twĩtĩkĩrie twĩnyihĩtie tũkorwo tũgĩtirihĩra hau ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginya rĩu cigĩtigĩtie ndagĩka 4 ciĩhande thaa 4. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na ũkabere-inĩ mohoro-inĩ tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kĩmani wa Ngũnjiri, tũkũnjĩre hema rĩu. Asante sana Gathoni wa Ng'ang'a, na ona niĩ ndikĩrĩ na ciugo ingĩ cia kuongerera no kuga nĩ ngatho mũno mũno kũrĩ mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Asanteni sana, mũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo mũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Have a good night. Asante sana. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hey, yo, family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This an uprising, be the youths on the scene. Tell them not to lose, open like now you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this an uprising, yeah. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value hii Krisi upate furaha. This festive season, dial star 423 hash to reconnect and stay connected to GoTV Value for only 599 Kenya shillings. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day, one time. Kwĩgwatĩra Skiza tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha wĩgwatĩra Skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 227 hash. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Na mtazamaji, kumbuka pale kwa star 420 hasha unachagua box yako moja na kisha tima hapa basi unacheza na kuanzia 50 boba hadi 1000 unajishindia 100,000 Kenyan shillings. Ina maana watu watatu usiku wenyewe huu watachomoka na kila mtu 100,000. Chenye ambacho unahitaji kufanya mtazamaji ni kubonyeza star 420 hasha na kisha tima basi uweze kuchagua box yako moja safi na uweze kujishindia. Kumbuka huu mchezo mtazamaji basi umeweza kuidhinishwa na BCLB. Ni mchezo namba basi umeweza kuidhinishwa na BCLB na unafahamishwa unafaa kuchezwa na mtu aliyehitimu umri wa miaka 18. Kumbuka mtazamaji ni star 420 hash, unabonyeza star 420 hash na kisha tume hapa basi unachagua box yako moja, zote ni 6. Chagua box yako moja mtazamaji na kisha tume basi uweze kuwekelea kuanzia 50 boba hadi 1000 ujishindie 100,000 cash money. Kumbuka huu mchezo mtazamaji umeidhinishwa na BCLB license number 0001172. Hiyo sasa mtazamaji ni kuonyeshana kabisa kabisa kwamba na kwa BCLB wamekubarisha huu mchezo basi kuweza kufanyika. Kwa hivyo bila uoga wowote ule mtazamaji, bonyeza star 420 hasha, bonyeza star 420 hash na kisha tume basi uweze kuchagua box yako moja, zote ni 6. Chagua box yako moja na uwekelee kuanzia 50 bob hadi 1000 na unaweza ukachomoka na 100,000 usiku wenyewe huu. Asante. Na mtazamaji, kumbuka pale kwa star 420 hasha unachagua box yako moja na kisha tima hapa basi unacheza na kuanzia 50 boba hadi 1000 unajishindia 100,000 Kenyan shillings. Ina maana watu watatu usiku wenyewe huu watachomoka na kila mtu 100,000. Chenye ambacho unahitaji kufanya mtazamaji ni kubonyeza star 420 hasha na kisha tima basi uweze kuchagua box yako moja safi na uweze kujishindia. Kumbuka huu mchezo mtazamaji basi umeweza kuidhinishwa na BCLB. Ni mchezo namba basi umeweza kuidhinishwa na BCLB na unafahamishwa unafaa kuchezwa na mtu aliyehitimu umri wa miaka 18. Kumbuka mtazamaji ni star 420 hash, unabonyeza star 420 hash na kisha tume hapa basi unachagua box yako moja, zote ni 6. Chagua box yako moja mtazamaji na kisha tume basi uweze kuwekelea kuanzia